Atongoria erĩ arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũcũgĩri wa ngũĩ mwena wa Olmoran County ya Laikipia nĩ makinyĩtio igoti-inĩ na gũthomerwo thitango. Mũmbunge wa Tiaty William Kamket akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Nakuru na gũthomerwo thitango ciramũgwetania na ciĩko cia gũcũgĩra ngũĩ mwena wa Laikipia. Cira wake ũrarĩrio nginyagia mũthenya wa gatano tarĩki 10 mweri ũyũ rĩrĩa igoti rĩgatu kana nĩ ekũrekererio na bail kana ca. Ona kũrĩ ũguo, kũgerera wakiri wake Kamket nĩ ahoete rũtha rwa gũtwarwo thibitarĩ akiuga ndaraigua wega. Na kwa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa mũmbunge wa tene Matthew Lempukel ekinyĩtie athomeirwo mahĩtia ma gũtuhũka mĩario ya ũcũgĩri ĩngĩakĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Laikipia. Lempukel nĩ akanĩte thitango na akarekererio na bail ya ciringi 150 mbeca baribari, na cira wake ũgagwetwo rĩngĩ tarĩki 22 mweri ũyũ wa kenda. Ngũĩ ici no cikomithĩtio nĩ atongoria a ngathĩ ingĩ cia ũtongoria, ciothe cikĩendekithia thirikari kũingĩrĩra amu nĩyo ĩkuĩte kĩhonia kĩa ndũgamano ici. Andũ aya megũka gũcuti directly makĩonekaga na thigari irĩ horĩ. Andũ acio kweri nĩ itoi kũrĩ na gathĩna. Ũndũ wa mbere kĩrĩa tũroria na tũkauga tũngĩenda operation ĩno ĩrerwo, tondũ ithuĩ twĩ ground tutirona operation ĩrĩa ĩrekwo ĩragweterwo Nairobi, turenda operation ĩkwo ground. Serikali ifanye uchunguzi ya kutosha, kwa sababu tukiona hiyo jambo ambayo imefanyika huko Laikipia ni kwamba kama mifugo zinaingia kwa mashamba ya watu, hiyo ni kumaanisha watu wako na shida. Serikali ingefanya uchunguzi kamili ya kutaka kujua ni nini hasa shida, kiini ya hiyo shida. Maugĩte ũrĩithia wa mahiũ na ũrĩmi citiagĩrĩire gũtuĩka kĩhumo kĩa ndũgamano na ũthũkangia wa indo cia Akenya gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa marehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũĩ.